Bũrũri wa Kenya ũmũthĩ nĩ ũrirwo nĩ atongoria atatũ a ikĩro ngũrani arĩa nĩ hamwe na seneta wa kaunti ya Machakos Boniface Kabaka ũrĩa ũkoretwo thibitarĩ-inĩ wadi-inĩ ya ICU kuma mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru rĩrĩa anyitĩkanire nĩ ndwari ya hinahi arĩ na mũtumia ũmwe thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe mwena wa Kilimani gũkũ Nairobi. Na kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake, atongoria ngũrani nĩ maheanĩte ndũmĩrĩri cia gũcakaya seneta ũyũ, President Uhuru Kenyatta akĩmũtarĩria ta mũndũ ũrerutĩire na njĩra nene, nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akĩheana ndũmĩrĩri yake nĩ ahithũririe atĩ seneta ũyũ akoretwo na mũrimũ ũramũgũmĩire na gĩkuũ gĩake gĩtiumanĩte na maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩtambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Seneta Kabaka aliaga dunia baada ya kuugua, sio kwa muda mfupi, amekuwa akiugua kwa muda. Alikuwa na clot ambayo imekuwa ikimsumbua kwa muda. Kuna wakati mwingine pia alikuwa hospitali hivi majuzi, wakamwambia asubiri aponepone kidogo ndio aweze kufanyiwa upasuaji, lakini kwa bahati mbaya akapata stroke na Mwenyezi Mungu akampumzisha. Jumaa nilipata ripoti asubuhi mapema kwamba alikuwa ameenda hospitali na alikuwa anavuja damu kwa akili, kwa ubongo, na tulifanya juu chini kupitia kwa bunge la seneti kumtafutia daktari ambaye ni mashuhuri anaitwa Dr. Musau ili ajaribu aokoe maisha yake kwa sababu alikuwa hatarini, na alimpasua kichwa na akaweza kusimamisha damu ambayo alikuwa anafuja, lakini ile damage ambayo ilikuwa imefanyika kwa Senator Kabaka ilikuwa ya juu sana. Mama alimsaidia, hakukosea chochote kumsaidia, na ni vizuri watu wawe wakisaidiwa wakati wako kwa hali mbaya, lakini wakati mwingi watu ambao hujitokezea kuokoa wengine wanaingia kwa shida, wanakamatwa na polisi. Mũngĩthiĩ ũguo mũthiĩte mĩaka ĩyũkĩte. Nake ũrĩa warĩ minista wa thothaitĩ hĩndĩ ya thirikari ya President Mwai Kibaki Joe Nyaga nĩ ahurũkire ũmũthĩ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 72. Nyaga akuire arĩ thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa akwamũkagĩra ũrigitani. Mheshimiwa Joe nĩ ũmwe wa marĩa marĩkĩtie gũkorwo makĩthondeka kana mamenyererete ũhoro wa mbere mũno, especially in Embu County, nĩ ũndũ nĩ ũmwe wa marĩa atongoria arĩa matũmire nginya tũkona district ya mbere, na nĩ ũmwe wa atongoria marĩa matũmire nginya ũtheri ũgakinya mbere. Koguo twĩ ta ekari ya mbere nĩ tũrĩguo tũtigĩtwe nĩ mũndũ wa maana mũno. Nyaga akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere thĩinĩ wa ũteti na makĩria kaunti-inĩ ya Embu. Mwaka-inĩ wa 2017 nĩ ahĩtahĩtanĩire gĩturwa kĩa ũ-president arĩ ta mũndũ kĩũmbe. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake Kibaki nĩ amũtarĩirie ta mũndũ ũrarĩ na ũmenyo wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtongoria-inĩ wa kĩũteti na maũndũ mangĩ. 2022 siasa Joe nũregucĩkaga akĩgeria kwĩbanga na arĩa maraya bakubĩ nũrageria kwaria maoni make igũrũ rĩa siasa iria ciũkĩte karia ũhoro wa BBI. Nũraĩ mwandĩki mũno, nũratũtũmagĩra via WhatsApp group articles ciake rĩrĩa andĩka touching the politics in Kenya. Hamwe na atongoria acio erĩ, nake ũrĩa warĩ mũthikabu thingira-inĩ wa iregi ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 hĩndĩ ya wathani wa President Daniel Toroitich arap Moi David Kalua nĩ ahurũkĩte. Kalua nĩwe ũririkanagwo na njĩra nene kuona nĩwe wambĩrĩirie rĩciria rĩa President Moi gwĩkĩraga ihũa igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.